Mwiroreri nĩ rũcinĩ rwega rwa tarĩki 2 mweri wa 3 mwaka wa 2026. Tũrĩ na ngatho tũgĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wĩharĩrĩria wa arĩmi kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩkĩambĩrĩirie kura. Arĩmi nĩ makoretwo na ciũria itiganĩte, makarigwo kana hihi mbura ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere ihinda rĩngĩkorwo rĩkĩguna mĩmera yao, kana hihi meterere. No wa bata makĩria nĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra riboti cia ataramu a ũrathi wa rĩera. Na ningĩ ũkĩririkane atĩ mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere na kura thĩinĩ wa kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Tũkĩrĩ na ataramu thĩinĩ wa ũrĩmi, twĩna mũtaramu kuma kũrĩa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ kana MET, nĩ megũkorwo magĩtwĩra hihi kĩũria kĩnene kĩa mũrĩmi, hihi tũhande kana tũtikahande. Koguo twĩna ataramu acio othe ũrona thĩinĩ wa gĩcicio gĩa TV yaku tũkĩarĩrĩria maũndũ maya mothe megiĩ ũrĩmi. Ũngĩkorwo na kĩũria no wega ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe, na ningĩ ũririkane no tũgũkorwo tũgĩthiĩ nginya kũrĩa matũũra-inĩ. Andĩki aitũ a mohoro nĩ megũkorwo magĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana, na ningĩ Gathoni kũringana na ageni aitũ. Ageni arĩa tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ thĩinĩ wa studio tũrĩ na Paul Mũrage HSC, na ũyũ nĩ abithaa wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera. Ningĩ tũrĩ na Reverend Simon Kahara, na ũyũ nĩ chairman wa Mukoroini Farmers Cooperative Society, na ningĩ tũrĩ na Kimani wa Kamau, ũyũ nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi. Aya othe nĩo megũkorwo magĩteithĩrĩria arĩmi gũtaũkĩrwo nĩ makinya marĩkũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtacũkia nĩgetha ona angĩgĩkorwo mbura ĩno ndĩkura ihinda iraya makorwo makĩgunĩka ihinda rĩrĩa ĩgũkorwo ĩkiura. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Wĩharĩrie wega nĩ ũndũ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, and happy new month. No mbere ndaya nĩ mohoro. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ orĩtie mũingĩ na makĩria arĩmi matũũra-inĩ kuoya kamweke ka mbura ĩno ĩraura na mahande irio iria iratwarana na mbura ĩno. Magĩterebwo nĩ ataramu a ũrĩmi matũũra-inĩ nĩguo ndĩkorĩre thĩ. Akĩaria keheri-inĩ ka igongona rĩa kiumia kanitha-inĩ wa St Teresa Catholic Igomori mbere ya mũhuro, Ruku erĩire bũrũri atĩ thirikari nĩ ĩharĩrĩirie kũng'ethanĩra na ũgwati kana ngero o yothe ĩngĩrehwo nĩ mbura ĩno na honge cia kũhũrana na mogwati irĩ cemba. Mĩario ya Ruku yũkĩte rĩrĩ njũĩ irathiĩ na mbere kũihũra kumana na mbura ĩrĩa rĩu yurĩte ciumia 3, kũrĩa oho orĩtie arĩa maikaraga kũrĩa kwarahaga mehũge. Ambaye anasimamia kitengo ya special program ambaye inaangalia maneno ya mafuriko, serikali yetu ya Kenya iko tayari, imejiandaa kuhakikisha kwamba wale wote wa Kenya wote, Tana River, Migori, kona yote ya nchi yetu ya Kenya ambao wanaweza athirika na mafuriko, serikali ya Mheshimiwa Rais iko chonjo, imejiandaa ya kusaidia Wakenya wale ambao wanaweza athirika na mafuriko. Lakini vile vile tunatoa wito kwa wananchi wote wa Kenya, jameni, mvua ikinyesha mingi, maji kuwe mingi, frike, tujihadhari, tusije tukasombwa na maji. Tuhakikishe kwamba we are taking care of ourselves. Mheshimiwa Rais ameweka pesa na amenunua vifaa ya kuhakikisha kwamba Wakenya wote wale wataathirika serikali itawashikilia. Hiyo yote ni bidii, ni kujituma na mapenzi. Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Mombasa nĩ ĩrokire gũtharara rũcinĩ rũrũ thutha wa ngari igĩrĩ iria nĩ rori kũgũthana kĩongo gwa kĩongo mwena wa Mtomawe Machakos na gũtuthũka mwaki. Mũtino ũyũ ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene barabara-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩrĩ mĩhang'o kĩhĩri. No maabitha a borithi na a kũhũrana na mogwati nĩmekinyĩtie mwena ũcio kũgeria gũteithũra mũhatĩkano ũcio. Mũnene wa borithi wa kaunti ya Machakos Monica Kimani agĩkĩra mũkonde mũtino ũcio, augĩte maabitha a kũhũrana na mogwati makĩria kuma Nairobi nĩmekinyirie hau nĩguo kũgeria kũhoria mwaki ũcio. Minista wa wĩiganania wa arũme na atumia Wendo Cheptumo nĩ orĩtie aikari a Meru gwĩkĩrĩra ihoto cia mwana wa kairĩtu na njĩra ya kũmagitĩra kumana na kuoha nda cia tene na kũmahe gĩthomo nĩguo magacoka gwĩtuĩra matua maneneha. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kanitha wa Methodist Kianjaĩ Meru, Wendot makĩria aikĩirie aciari arũme mũrigo ũyũ wa kũmenyerera mwana wa kairĩtu, kuona athuri nĩo itugĩ cia mĩciĩ na mangĩenda mwana wa kairĩtu ekĩrĩrwo nĩ egwĩkĩrĩrwo o ta wa kahĩĩ. Oho nĩahinyĩrĩirie aikari a Meru gwĩkĩrĩra kũhukia irua rĩa airĩtu, akiuga mũtugo ũyũ nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Hiyo si ni aibu wa Meru? Si tuachane na hiyo. Vijana, muache kupeana mimba mapema. Nyinyi mkae vijana. Mkae. Mpaka siku ile mama na mzee wanaenda wanapeleka dawari ndio upatiwe msichana kama huyo. Umeona bibi ya mheshimiwa vile amesimama straight. Huyo hakupata hivi hivi, alienda mpaka kwao na akapewa. Na mwiroreri riboti ĩyo nĩyo ĩratũtirihĩra mathaa mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, na rĩu tũgũkorwo tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wĩharĩrĩria kana matanya ma arĩmi rĩrĩ mbura yambĩrĩirie kura. Ririkana mwĩroreri no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩgetha ona ũgĩtũme ciũria ciaku kũrĩ ataramu arĩa tũrĩ nao gũkũ studio. Namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 2 2 4 8 8. Kwa ihinda rĩrĩ reke nyambe ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcimo Joseph. Nĩ ngatho mũno makĩria Gathani wa Njihia nĩ ũndũ wa gũtũtwara wega thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa mohoro maitũ. No ũkĩririkane mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũrĩmi ithuothe bũrũri wa Kenya, gũkĩragwo atĩ ũrĩmi nĩguo uti wa mũgongo wa bũrũri. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio mothe. Niĩ mwena ũyũ wa studio ndigũkorwo ndĩ woika, ngũkorwo na abithaa kuma kũrĩa rũhonge-inĩ rwa ũrathi wa rĩera ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Paul Mũrage HSC. Karibu sana, twakĩrĩ nawe kiumia kĩhĩtũku, no rĩu arĩmi marauga atĩ gĩthomo nĩ marakĩenda na njĩra ndaya, matianyotokire kiumia kĩhĩtũku. Gũkĩhana atĩa? Wa mbere thengiũ mũno tondũ nginya feedback ĩyo tũragĩire ĩyo wahũrĩire thimũ na ũkĩhũrĩra Mr. Muriuki, director wa Met. Nyota ũcio wa arĩmi gũkorwo no marenda gũthiĩ na mbere tũmathomithie, wacoka weka wega warehe ataalamu wenzangu. To ta rĩu Reverend Kara wakorwo arĩmi kaingĩ makĩarĩrio through cooperatives ĩ marĩ organized through an organized kĩrĩa ũguo kaingĩ tũhotaga gũkinyĩra arĩmi aingĩ handũ ha gũkinyĩra o mũrĩmi o mũrĩmi. Koguo amrĩrĩ na ndaigua ndacokia ngatho. Ĩĩ, na indo nginya feedback ĩyo nĩ yatũkenirie, nginya message iria matũmire Friday nginya ũguo ĩgĩthandanaga rĩ no twakenire. Aya, karibu sana. Nĩ njũĩ nĩ moĩ gũthiĩ na mbere na kũria ciũria nyingĩ, na hihi twambĩrĩrie kuma kũrĩ department yaku, kuma kũrĩa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera. Ũrathi wa rĩera mwaka ũyũ ũhana atĩa thaa ici tũkinyĩte ha harĩ projection cianyu? O ta ũrĩa ndaririe, no nĩ gũcokera nĩ atĩ mbura ya mwena wa kĩrĩma, tondũ tũrathiĩ specifically harĩa tũrongaga ũhoro wa Mount Kenya region na kũrĩa kũingĩ andũ maratũigua, nĩ atĩ kawaida mbura ĩringaga mweri ũyũ rĩu kuma mweri 15, no nĩ ũndũ wa ũrĩa tugaga kũrĩ rĩmwe nĩ kuga kawaida nĩguo ĩringaga. Nĩkĩo rĩu thikũ ici nĩ ũndũ wa nginya ũgarũrũku wa rĩera, andũ matimenyerete gũkorwo ĩkĩringa mbere, andũ mamenyerete mbura gũceragĩrwo. No rĩu mbura itũ twatanyĩte kũringa wiki ya kerĩ, na wiki ya kerĩ nĩ kuga kuma mweri 8 kuma wiki ĩrĩa ĩngĩ, no kũragĩa na kĩhuhũkanio mwena ũrĩa ndaragĩria mwena wa Western, tũragĩa na ũgunyu mbura ĩgũka. Na rĩu tũrauga nĩ kaba arĩmi mahande ma take advantage, tondũ ngĩrathimwo mbere rĩ ĩtigũkĩhokewa blessings icio. Mbura rĩu itũ ĩgũthiĩ na mbere na kura wiki ĩno, mbura ĩkanyiha he bũrũri kuma mweri 13. Nĩ gũkagĩa na Mweri 13 mweri ũyũ? Ĩĩ, Okay. nĩ gũkamba kũgĩa na significant reduction nini, tiguga nĩ gũkĩrakia kũruta mwena wa north eastern. Nĩ gũkorwo tũrarĩ na andũ aitũ a forecasting, kũruta north eastern nĩ ĩkanyiha wĩrĩ ũguo, no central rĩu rĩ nona rĩu rĩu nĩ ĩkambĩrĩria gũthiĩ ĩkiuraga o kahora o kahora. Na kaingĩ tondũ twĩna mũtaaramu mũrata wakwa harĩa ũguo, twacoka gũtheka tũranĩra nake Mũrang'a, tagĩtungataga Mũrang'a, nĩ atĩ nĩ agũtũtarĩria ũmenye atĩ ũrĩmi ũrĩ stages ithatũ. Harĩ harĩa mbegũ ya handũ ĩkoragwo ĩkiuma, ndiendaga rĩngĩ maĩ maingĩ mũno, koguo nĩ wona andũ magĩkena. Nĩ agũtũgeria atĩ mbura ĩngiura ĩcoke ĩcenie gũcenie, irio nĩ iteng'eraga wega mũno ũguo. Koguo nginya kaburiki kau andũ marona kau nĩ gũkena amwe makenaga, no ĩndĩ anyitire riboti ta rĩu Embu mahũrire thimũ thaa icio makiuga gwitũ gũtiurĩte ũrĩa ũraugire ira. No kĩndũ nĩkĩo tugaga weather na mabuatage utabiri. Mĩrũ kwaurĩte 50.1 millimeters ĩkarũga Embu, na ikĩo tũratiokire ngiuga atĩ twĩna wabici ingĩ 47 cia counties igacoka igakorwo, koguo mbura no ĩrathiĩ na mbere na kura. Ĩĩ. Tuke thĩinĩ wa kĩrĩma kana Mount Kenya, ũrĩa mbura ĩragĩthiĩ na mbere na kura, kũrĩ nao marauga atĩ hau kabere nĩ twahotaga kũmenya atĩ mbura tũrahandĩra mweri wa gatatũ kana tũrahandĩra mweri wa kana. Mbura ĩno ĩraura tene rĩ, tũhande kana hihi, tondũ nĩ ũraigua nginya aciari magĩtũria tũhande kana hihi tweteterere? Ndingĩcokia ũrĩa ndaugire Friday njokere na riboti nĩyo augĩte nginya kũrĩ director Muriuki, mbura nĩ ĩraringire, nĩ handĩrwo. Ũrĩa ũtahandĩire rĩ, ũtahandĩte nĩ ahande, na harĩ ũrĩa tũtũrĩte tũthomithanĩtie, tondũ gũcimba thata ici ũguo nĩ gũkorwo na hinya ĩ nĩ ũndũ wa kwĩna ndoro. Kaingĩ tene nĩ twabiakaga ũkahanda marimũ ũguo, na rĩu rĩ mahuti macio ndũgate nĩmo macokaga kũruta ta wĩra ta mulching ũguo. Rĩu kĩrĩ ũguo, koguo andũ nĩ mahande authoritative, nĩ tuge andũ mahande tondũ thikũ icio arabu wega central nĩ tũrutire wĩra mwega wa kũhanda mĩtĩ rĩu, koguo mĩtĩ nĩ ĩrakorwo ĩkĩgirĩrĩria atĩ ona kũngĩa kabriki ga thikũ ithatũ inya gũtarĩ na mbura, ũgunyu ũcio no ũgũikara. Koguo andũ nĩ mahande. Mahande na njĩra nene. Ĩ, koguo to mbura ĩno ĩgakio mweri wa gatano, mbura ya kĩmera, tondũ ĩrutagia mweri ũyũ, ĩkaura wa gatatũ, wa kana, wa gatano, koguo mbura ĩgakĩa o mweri wa gatano. Na mũrage nĩkĩ gĩcenjetie thĩinĩ wa ũcenjia wa rĩera? Tondũ kaingĩ ũngĩrora wega tene nĩ twakoragwo na ũhoro ũkĩgiĩ aciari itũ na hau kabere nĩ moĩ kũratha, nĩ tũĩ twarora matu ũrĩa gũthiaga. Thaa ici matukũ maya marauga atĩ maũndũ nĩ macenjirie. Hihi ũkĩringithania traditional na inyuĩ harĩa muokĩire na rĩngĩ ona tũgĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ nginya nĩ wanjĩraga ũhoro wĩgiĩ rũhuho ũrĩa rũcemanagia? Ĩ, rĩu gwĩkĩte atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ mamwe tũrauga mogarũrũku wa rĩera, na wa mbere nĩ ngũcokeria andũ a kĩrĩma ngatho. Ta rĩu Nyeri County nĩyo leading na forest cover. Ĩ, ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ, rĩu ona ũngĩthiĩ kũruta Mũrang'a na kĩrĩ ũguo, ũrona andũ aingĩ ta arĩa maumĩte mĩena ĩngĩ we ũĩ kũrĩa marengaga mĩtĩ, monaga tarĩ mũtitũ-inĩ mũndũ araingĩra, tondũ ũngĩ approach Mũrang'a taũni ũguo nginya kĩrĩ ũguo na kĩrĩ ũguo. Koguo ũhandi ũyũ tũhandĩte mĩtĩ, ona average thikũ ici ahe mũciĩ ũtarĩ mĩtĩ thikũ ici tondũ nĩ ĩmeragia. Rĩu ũkona forest cover rĩ ĩka modify climate itũ ũguo. Harĩ threat yokire nĩ ũndũ wa ũgarũrũku wa rĩera. Ta rĩu wa mbere rĩ, nĩ twatũmagĩra njũkĩ cia marima. Ta rĩu wa mbere ndaingĩra nĩkĩ rĩrĩa ndarĩ haha rĩngĩ ndaragĩria ũhoro wa therũ, ndĩtiguo mĩtitũ-inĩ nĩ kwarĩ na ndare, ithe gũtiarĩ na ndare na andũ hakuhĩ na mũhaka na mĩtitũ ũguo, tũkĩhanda mĩtĩ ya macani na kĩ ũguo. No rĩu nĩ kwarĩ njũkĩ ciaumaga cia marima, ciauma rĩ ciokaga kũ, ciokaga igaikara mahoro-inĩ, na icio nĩ njũkĩ cia marima ciakoragwo ciũĩ atĩ nĩ kurĩ mbura nĩ gũkorwo ĩrĩ nene. Rĩu twĩkĩo tũranyitana na athuri acio a tene na indigenous na ithuĩ tũkonganĩrĩra, tondũ harĩ na ũhoro ũcio wa ũgarũrũku wa rĩera. Na no ũthiĩ na mbere na kũũta. Ĩ, rĩu ndauga wa indicators cia twakorwo nacio rĩ, ta rĩu akorwo nĩ mũtĩ wa mũhũtĩ ũngĩarutire kĩro kĩnene rĩ, threat ya indigenous knowledge rĩ nĩ arata akwa. No thaa ici ũngĩra mũndũ ahande mũtĩ wa mũhũtĩ rĩ, agakwĩra afadhali haca avocado kana macadamia ndĩrĩaga katiguo rĩu ũguo. Na nĩkĩo ĩyo twenda kũpromote, twenda kũpromote kwa macukuru kana gwa cibũ, mũndũ akaroraga ĩ, tondũ mĩtĩ ĩyo nayo nĩ ĩrendwo mĩingĩ. Ũkonaga rũgongo rũrĩa rĩ, ta rĩu akorwo nĩ mwena wa Nyandarua wa Njohi, gũgacoka Nyandarua nĩ nene kana Central Nyĩrĩ nĩ nene. Rĩu koguo mĩtĩ ĩyo nĩtũramĩenda, hagakorwo na indicators ingĩ. Na haha rĩu nĩguo ndĩrenda andũ aitũ tũkarehaga nginya ũgĩkũyũ tũkahe ĩ indicators icio wiki ĩmwe rĩ. Ta rĩu tũrutaga forecast mweri ũmwe mbere, na nĩndatarĩirie forecast ihana ta gũthaka ndati. Tondũ menye ũrĩa ũrĩ haraihu na budi noguo accuracy yaku ĩrĩgĩrĩa ũguo. Koguo rĩ, twaruta forecast ĩyo twaugire mweri ũrĩa ũngĩ, no o Monday, o Monday nĩ tũrutaga forecast ya wiki. Ta rĩu ũmũthĩ tũkũruta forecast o wiki, o wiki. Forecast ĩyo ĩteithagĩrĩria atĩa? Tondũ kĩrĩ ũguo, ĩyo ya wiki ya kuga Monday nginya Sunday gwakorwo kũhana atĩa. Ta rĩu tũngiuga Wednesday, Thursday na Friday gũtigakorwo gũkiura rĩ, ĩni hagakorwo na thikũ 3, hau nĩho ũngĩkĩra top dressing, nĩho ũngĩhuhĩra, na nĩrĩo ũngĩgetha nyeki yaku nĩgetha ĩikare thikũ 3 thĩ, nĩgetha yambe ĩnyihie. Tondũ ta rĩu ũguo rĩ, tũcoke nĩ tugaga kĩroko gũkorwo gũkiura kana gũkorwo na riũa na thaa 8 kure. Ũngĩrwo thikũ 3 kũriura thaa 8 rĩ, hatirĩ bata wa wandĩke mũndũ ũmũrĩhage egitĩire mbura kũu gwaku. Ti kaba ũkĩmwandĩke, wandĩke andũ 3, andũ 2 handũ homwe atĩ mũthenya mũgima. Rĩu nĩguo tũrenda andũ matũmagĩre ũrathi ũyũ witũ wa rĩera, makaranĩria na ataaramu. Tondũ ta rĩu rĩrĩ, rĩu tũtirutaga forecast kuga gũkorwo ĩ nyingĩ. Mũtaaramu ũrĩa arĩ harĩa wakwa wa ngirigaca rĩ, ndamwĩra milimita itũra rĩa Kandara tũra expect milimita 400 nginya ma 450. We to nĩwe mũtaaramu, nĩ akuga kũringana na mbura ĩyo twaheo rĩ, ĩno nĩyo variety ya mbembe kana ya mboco ĩrĩa ĩkũbataire kũhandwo itũra rĩrĩ. No rĩu nĩwe mũtaaramu rĩu ũguo. Nake a cooperative rĩ, agakinyia riboti ĩyo harĩ arĩmi, then rĩ, harĩ arĩmi makombaga katigwo rĩu through cooperatives. Koguo rĩ, nginya magĩkomba nĩkĩo ndĩraga makũreherwo mbegũ ĩmwe ĩ, tondũ no aigua nĩ maranĩirie na ataaramu. Tondũ tũragĩa na arĩmi maigua nĩ mbegũ ĩrĩkũ ĩragũrwo rĩ, ta ĩrĩa twapurumuta nyota rĩ, agathiĩ we. Harĩ hĩndĩ twagĩire na thĩna ũcio Mũrang'a, andũ karĩa nĩme mokĩte makahaka mbembe rangi no getwo nduma 43, yaraihaga ĩgathiĩ kũrĩa igũrũ, ũrigagwo nĩ nduma ĩrĩkũ ya mũthemba ũguo. Koguo harĩ honge ingĩ cia thirikari irabatara kũgitĩra mũrĩmi, kũmenyekage atĩ nduka ya Kaganda rĩ, kana nduka harĩa wa Njohi rĩ, nĩ nduka ĩrĩkũ certified irendia mbegũ ĩyo ĩrerirwo. Ĩ tondũ mũrĩmi rĩ, harĩ andũ makoragwo kĩrĩ ona thumu ũrakĩigua ũkĩrwo atĩ ũyũ nĩ wa, atĩ ũyũ nĩ thumu wa organic, na rĩngĩ nĩ mũthanga wa maĩ mahiũ tukanĩtio na thumu wa Mathai kĩrĩ ũguo. Rĩu koguo honge ikĩrutithania wĩra, ĩrĩa ĩtirigaga nĩ meteorological. Tondũ twauga mbura rĩngĩ ĩgũkorwo ĩ nini rĩ, no ũirwo nĩ mũtaaramu ndũgagĩcimbe ka minimum tillage. Wakorwo mũgũnda waku nĩ ũkoragwo waraganĩte rĩ, enja mĩtaro ya gũte maĩ. Nĩ tondũ ndĩraigua ngĩra andũ matikarĩme na nĩ mũgũnda wao nĩ flat. Rĩu koguo tũkoragwo na mũrĩ kuma hau rĩ, ũkerwo nĩ variety ĩrĩkũ, no ũkerwo nĩ ndukana. Tũgacoka rĩu mũkerwo mũkwendia atĩa, tondũ nginya nĩ tũkoragwo tũgĩtanya kĩmera gĩgakorwo gĩ kĩega, andũ nĩ makohoragĩra mĩgũnda mageka atĩa. Rĩu koguo nginya harĩa marketing no rĩu maũndũ ta macio ũguo. Ta rĩu nĩcokaga kuga atĩ ngĩcoka kwamba kũrĩ ũguo, county government nĩ ireka interventions, ona thirikari nene, na ti rĩmwe twanona bataraitha ĩrehetwo mbembe ikĩhĩra. Ithuĩ tiguo twaria ũguo rũkĩrĩ ũguo. Koguo honge ingĩrutithania wega rĩ, ta rĩu tondũ andũ nĩ mahanda tene rĩ, koguo CAN ĩbataire kũrehwo tene, ti harĩa ĩrehagĩrwo. Rĩu koguo mũndũ ũrĩa ũhetwo supplies rĩ, nĩ abataire arorwo. Bata to kũrehe kĩndũ atĩ wĩrwo nĩ warehire, nĩ ũbataire ũrehe rĩrĩa gĩgũkinyĩra arĩmi ihinda rĩrĩa rĩrendekana. Wakorwo nĩ gũkorwo na follow up ĩmwe, rĩu andũ nĩ meharĩrie mbere. Thank you. Haya, thank you Mũrage, na no tũgũgĩcokereria kũrĩ we nĩgetha ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ marũhuho mangĩ ndathomagĩra thukuru-inĩ, ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ maũndũ magĩtiganĩte nginyagia riũa waroraga igũrũ ũkauga rĩrĩ mama, mama nĩ rĩa mbura. Tũgũka hau, no twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ gwĩ Gathoni wa Njihia, nake agĩtũnyitĩre ũgeni ageni arĩa akĩrĩ nao mwena ũcio wa studio. Gathoni. Thengio mũno Gĩcimo, nĩ mwatũtwarithia wega mũno. Mũrĩ na Bwana Paul mũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rĩera rĩrĩa kana ũtaaramu wĩgiĩ rĩera gũkũ bũrũri-inĩ. Na ta ũguo watarĩria mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio, ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gũkinya, na harĩa haraihu naniĩ mwena wakwa wa ũmotho tũrĩ na Kĩmani wa Kamau, na ũyũ nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi, na ningĩ haha hakuhĩ naniĩ tũrĩ na Reverend Simon Kahara, na ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arĩmi ya Mukurwe-inĩ Farmers Cooperative Society. Nĩwe tũgũkorwo nake akĩarĩrĩria ũhoro wa arĩmi, tondũ arĩmi nĩo magĩkoretwo na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka ihinda-inĩ rĩrĩ mbura yambĩrĩirie kura. Bwana Simon, karibu sana kwa Inooro TV. Reke nyambĩrĩrie nawe. Arĩmi nĩ tuonete makĩũria ciũria itiganĩte, hihi kũrĩa mũkũrĩ-inĩ nĩ mũhandĩte kana no gweterera mwetereire ũtarani, kana mbura ĩno mũramĩhũthĩra atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ? Aingĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ nĩ twambĩrĩirie kũhanda. Andũ nĩ marĩmĩte na makambĩrĩria kũhanda, na nĩ mamenyete mbura ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũringa, koguo nĩ meharĩirie na ingĩ makahanda. Na hihi marahanda o kũgeria, kana nĩ mamũkĩrĩte ũtaaramu, kana no ũrĩa mũrĩmi atũire ekĩte maũndũ make ta mũtugo ũrĩa amenyerete? Ũma nĩ atĩ extension services kũrĩa mũkũrũ-inĩ na kũrĩa ngoragwo gĩkondi-rĩ, extension services nĩ efficient, na koguo arĩmi a gwitũ nĩ mahotaga ku access ũtaro mwega kuma afisa a ngirigaca. Ta rĩu hwaĩ-inĩ tũraragia na afisa wa gwitũ wa ngirigaca wĩtagwo Gideon, na wamũria kĩũria agagũtarĩria wega na ũkahota kũmenya ũrĩa ũgwĩka. Ĩĩ. Sawa sawa, Bwana Kimani, karibu sana. Twĩrĩgaine hĩndĩ ĩrĩa ningĩ bũrũri wakayaga nĩ ũndũ wa riũa inene na icigo imwe cikambĩrĩria gũtwarĩrwo ũteithio wa irio. Rĩu mbura nĩ yambĩrĩria kura, arĩmi nĩ meharĩrĩirie kũigana? Arĩmi, toguo mũtaramu ũrĩa wa mwena ũrĩa ũngĩ akugĩte, nĩ atĩ matirerĩgĩrĩire mbura yure nene mũno ihinda-inĩ rĩu, koguo maramũkĩrire ũndũ ũcio mena nganja, na amwe matiraiguithĩkĩte kũna atĩ mbura ĩno nĩ ĩbatiĩ kũhandĩrwo. Na arĩmi nĩ mahũthagĩra mũno history, mangĩkona nĩ monete ũgwati hĩndĩ mekĩte ũndũ mũna, o nĩ ataramu a kũrĩma, koguo mangĩona ũndũ ũngĩmahĩngĩca hau gatagatĩ-inĩ nĩ mambaga kwĩyũa kidogo. No tuge arĩmi rĩu, kũringana na ũrĩa, tondũ arĩmi makoragwo mĩgũnda-inĩ, ũgunyu wa tĩri ũrĩa wĩkuo nĩ ũramatirigire onao kwĩĩra nĩ ihinda rĩa kũhanda, tondũ arĩmi nĩ menjaga makoria, ĩ nĩ ingĩrĩte mbura ĩno, hihi kũringana na ũrĩa ingĩrĩte, nĩ aingĩra fiti 1, nĩ aingĩra fiti 2.5, na indo ciao itigĩkinyaga na kũu rungu mũno, indo ta mbembe, koguo magathiĩ na mbere na kũhanda. No ongiuga ũguo nĩ atĩ arĩmi arĩa ningĩ marahandĩte itũngũrũ na hĩndĩ ya mbura, nao nĩ marakorereirwo nĩ ihinda iritũ mũno. He kũndũ ndĩracerete na iruti ya wiki thiru, ndĩrakora mũrĩmi ndarabangĩte kũgetha gĩtũngũrũ gĩake hĩndĩ ĩno, arendaga kĩũmĩrĩrie wega, koguo nĩ hĩndĩ akoretwo akiuna ngingo, koguo mbura yaura nĩ gũthũka gĩgũthũka, koguo nacio mburũka iroerera ũndũ ũcio na ihenya, iramũgũrĩra na raithi. Koguo arĩmi amwe nĩ mekũgunĩka makĩria, na amwe hihi nĩ megũkorwo magĩthiĩ hathara nĩ ũndũ wa gũkorererwo nĩ mbura ĩna ũritũ mũingaingĩ makĩria. Na amwe arĩa me kũrĩa hũrũrũka-inĩ makĩria matirakoretwo mebanga hihi na kwenja mĩtaro wega ũrĩa mabatiĩ kwenjwo, koguo ũmũthĩ ũngĩthiĩ na kũu korwo nĩ warora ciamani haha wa mũkũrwe ngũmũrorete kĩratũ, nĩ nyonire na ndoro, koguo ndamenya gwĩ tĩri ũraumire mĩgũnda ũrakuo nĩ mbura nĩ kura ĩ nditũ makĩria. Koguo toguo mũtaramu akugĩte harĩa atĩ advisory iria iheanagwo kana motaro marĩa maheanagwo mbere ya mbura nĩ mabatiĩ kwĩra mũrĩmi kaũndũ atĩ either ebange mĩtaro yake athikũrie wega, atege maĩ make wega, nigetha in case ona kũngĩkorwo mbura ĩno ndĩgũgĩkorwo nĩ gũgĩthiĩ mũno mbere rĩ, nĩ akũhota kũgetha maĩ macio na matigũkua tĩri wake mũingĩ, tondũ kaingĩ rĩrĩa kwarĩte tĩri nĩ kũhũtha ũhũthaga, koguo mbura ĩngiura o rĩmwe nĩyo ĩtetaga intensity ĩkorwo ĩrĩ igũrũ mũno, nĩ ĩkuaga tĩri mũingĩ makĩria. Koguo no wega kwĩra arĩmi onaguo hĩndĩ ĩrĩa mathikĩrĩria mataro macio, nĩ wega mũndũ akeyũa nigetha agatigĩrĩra atĩ tĩri wake ningĩ ndũnagĩthiĩ o ũrĩa hihi agĩbataire kũrĩma naguo. Yes. Na tũgĩũka kũrĩ Bwana Simon, kũringana na ũguo Bwana Kimani aratarĩria ũhoro wĩgiĩ ta rĩu gũthikĩrĩria riboti cia ũrathi wa rĩera, ũhoro wĩgiĩ gũthikĩrĩria mataro ma ataramu a ũrĩmi, arĩmi na njĩra nene nĩ makoragwo mahĩmbĩirie ũndũ ũcio. Ta rĩu makĩria ũhoro wa arĩmi wa ataramu a ũrĩmi, nĩma nĩ mokaga nginya matũra-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mĩcemanio, no ũhoro wĩgiĩ ataramu a rĩera, A rĩera. Arĩmi nĩ mahĩmbĩirie ndeto ĩyo, kana o ũguo Kimani arauga, mũrĩmi oĩ gwitũ kuraga mweri ng'ania, ũguo nĩguo ngũikara njetereire? Ũndũ ũcio nĩ wa ma, tondũ arĩmi maita maingĩ nĩ mathikagĩrĩria ataramu a rĩera, no rĩngĩ makaga kũmetĩkia tondũ nĩ marĩ history ĩrĩa makoretwo nayo. Rĩngĩ kũrĩ hĩndĩ ataramu a rĩera manauga nĩ gũkura na gũkaga kura, koguo arĩmi aingĩ nĩ madipendaga na history ya ũrĩa matũrĩte marĩmaga, na mũno mũno makahanda kũringana na ũrĩa hihi history yao ĩkoretwo ĩikarĩte. No still nĩ kũrĩ arĩmi arĩa nao marĩ kuo marenda ũrĩmi wa kisasa, marenda gũthikĩrĩria nĩ atĩa department ya rĩera ĩroiga, tondũ matwĩraga nĩ utabiri. Ĩĩ, koguo tũkahota gũthikĩrĩria Na tũkahota gwĩka ũrĩa maroiga. Ĩĩ. Na ta rĩu hihi kũrĩa mũkũrũ-inĩ mũno mũno nĩ indo irĩkũ mũrarĩma, na nĩ indo cigũkũra na ihinda ikuhĩ kana nĩ indo cia gweterera? Mũno mũno ta rĩu niĩ ndĩ chairman wa Mũkũrũ-inĩ Fruit Farmers Cooperative Society, na tũndiraga mũno na kĩndũ gĩtagwo avocado. Ĩĩ, na nĩ gũkĩrĩ arĩmi arĩa marĩmaga indo ici cia kahinda gakuhĩ ta mbembe na mboco. Ĩĩ, koguo tũrĩ na crops ciothe, kana nĩ short term kana nĩ long term, ciĩkuo. Na mũno mũno gwitũ nĩ tũĩkaine na ũrĩmi wa avocado, mbembe, mboco, macadamia. Ĩĩ. Ũrĩmi ta wa tuge makorobia nĩ ũhutagio ta rĩu ta mbura ĩno ĩngiura tuge mweri ũmwe kie, nĩ mũrĩmi wa avocado nĩ ekũhutio ũrĩa mũrĩmi tuge wa nyeni kana mboco angĩhutio? Mũtĩ wa avocado nĩ wendaga maĩ maingĩ mũno, koguo mbura ĩngiura ĩkĩe nĩ kuga mũtĩ ũcio ndũngĩigania maĩ wega mwaka mũgima. Koguo mũtĩ ũcio wa avocado nĩ wendaga maĩ, mbura spread wega na ĩkaigana nĩ ũndũ wa rĩngĩ flowering na gũkĩhe matunda macio irio. Koguo mbura ĩngiura nini, avocado farmers nĩ matuĩkaga affected mũno. Ĩĩ. Bwana Kimani na Paul nĩ ekũgwetete ũhoro ũcio, nĩ ekwarĩtio ũhoro wĩgiĩ o itĩna mũmera ũbataraga maĩ maigana atĩa, na mĩmera ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩteithĩka ona mbura ĩngiura ihinda ikuhĩ, na nĩ ũgũtarĩrio ũkauga kũrĩ na arĩmi megũtara hathara, kũrĩ angĩ mekũgunĩka. Ta tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩu kĩa mũrĩmi kũmenya atĩ ona ingĩhanda kĩna thaa ici, ona mbura ĩkĩe kiumia gĩũkĩte, ndigathiĩ hathara. Very good. O toguo wanjũria nĩ atĩ kũrĩ mĩmera, toguo mũrĩmi wĩ haha na mũtongoria auga, kũrĩ mĩmera ĩbataraga mbura ĩigananĩirie kana ĩtambũrũkĩte wega kwa ihinda iraihu. No kaingĩ nĩ tũtaraga arĩmi hĩndĩ ĩrĩa ũtabiri wa rĩera ũkuma kana ũrathi wa rĩera ũkuma, indo imwe ta mbembe itibataraga rĩngĩ gũkorwo citirĩ mĩri mĩnene mũno kana itirĩ mĩri mĩriku mũno. Koguo tũtaraga arĩmi kana magĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra nĩ mahanda ũndũ mbembe ĩyo kana harĩa irima rĩrĩa menja kana mũtaro ũrĩa menja nĩ ũkũhota gũtaha maĩ, ũikare na maĩ kwa ihinda inenanene, nĩgetha mbembe ĩyo ĩkorwo yahota kuma na thĩ na ĩkorwo yanjia kũtegemera tĩri. Koguo timeliness ya harĩa kana kwĩharĩrĩria wa rĩrĩa mũrĩmi ahanda nĩ very important, tondũ mĩmera ngũrani ĩbataraga mbura ngũrani. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akũhanda matharũ, matharũ ndũngĩhanda mbere ya mbura, no mbembe no ũhande mbere ya mbura, no tugaga early planting, nĩgetha yeterere, kana ona waru amwe nĩ mathikagĩrĩra magakunĩkĩra, nĩgetha weterere mbura ĩkiura rĩ, waru ĩyo no kumĩra ĩkumĩra yaigua maĩ nĩ maingĩra. No kĩndũ ta matharũ, indo ingĩ ciothe tũhandaga ciĩ mĩũngũrwa ta matharũ ũguo kana terere kana nyeni, nĩ ibataraga gũkorwo tĩri already wĩ mũgunyu mbere, nĩgetha mũrĩmi agĩũka gũtua itua rĩa kũhanda, akorwo already tĩri naguo nĩ ũkũhota gũ sustain mũmera ũcio wega. Njuge indo ta makorobia, toguo mũrĩmi auga, nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe mũrĩmi akũrĩma kĩndũ ta makorobia, hĩndĩ ĩrĩa araũhanda nĩ abatiĩ gũkorwo na maĩ maiganu, o toguo arauga, maĩ maigananĩirie guothe. Koguo nĩ tũbataraga kwĩra mũrĩmi nĩ wega gũthikĩrĩria ũrathi wa rĩera, nĩgetha ũmenye irima rĩaku ũkũrĩenja rĩhana atĩa, tondũ akorwo hihi mbura nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ngĩru makĩria, na nĩkĩo twĩraga arĩmi nĩ wega gũthikĩrĩria mũtaaramu wa area yaku. Akorwo nĩ gũkura mbura nene mũno, irima rĩrĩa ũkũhanda okorwo nĩ mũkorobia kana mũtĩ waku wa matunda, ndũgakorwo ningĩ wa gũhanda irima rĩgũkorwo rĩkũgĩa maĩ moke maikarĩre hau. Na akorwo hihi nĩ gũkura mbura nini, nĩ ũbatiĩ ũtigie gĩtegũ, andũ magĩtaga gĩtegũ nĩ ta kĩraĩ, ũndũ gĩkwanĩrĩria maĩ maingĩre mũtaro-inĩ ũcio nĩgetha magune mũtĩ ũcio. No ningĩ nĩ tũmeraga angĩkorwo hihi ndũrona ta mbura ĩgũbuatana wega, nĩ wega gũikarage ũkĩroraga mũgũnda waku. Mbura ĩngĩneneha, ũkaunithia maĩ marĩa makũhatĩte, mbura ĩngĩnyiha, ũkamatega. Koguo essentially no kũmenya no gũtarĩria mũrĩmi kĩndũ gĩkĩ ũrahanda gĩbataraga mbura nene ihinda rĩrĩ, ĩgathiĩ gĩkunderetie mbura. Ndũgakorwo ningĩ wahanda mboco mĩtaro-inĩ thĩiniĩ hĩndĩ ĩno iraruta mahũa kana hĩndĩ ĩrĩa iraraa, nĩguo ningĩ maĩ metahĩrĩire hau, nĩ ũkũrora mbura mũmera waku nĩ warora mũthingitho kana nĩ warora mĩrimũ ya heho, nĩ ũgakora nĩ wahũthĩra ndawa nyingĩ makĩria. Koguo ataaramu nĩ tũgeragia gũtigĩra mũrĩmi nĩ amenya kĩrĩa kĩrabatara mbura nyingĩ na nĩ ihinda rĩrĩkũ, nĩgetha ona mĩthurĩre ya mbegũ na mĩthurĩre ya kĩrĩa ũbatiĩ kũhanda ĩkorwo ĩigananĩirie wega, nĩgetha mũrĩmi ndagagĩthiĩ hathara. Yes. Na bwana Kimani, ũgwati wa tondũ kũrĩ na arĩmi, o toguo tũrauga makoretwo magĩthikĩrĩria ataaramu, no kũrĩ gĩcunjĩ kĩngĩ kĩnene mũno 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 kĩrĩmaga o ũguo kiundutho. Ũgwati wa ũrĩmi wa gĩthemba kĩu makĩria hĩndĩ ĩno tũkoretwo tũkiuga nĩ wega ũrĩmi ũtuĩke biacara, tũtige o kũrĩma o tondũ mũndũ ena handũ angĩrĩma. Nĩ ngwĩtĩkĩra ũguo tondũ nĩ niĩ nani ndĩna kũrĩa ngiumĩte gwitũ nĩ mĩhũtĩ mathioya na mami nĩ mũrĩmi na ona mbembe nĩ irakiumire ona hena maĩ akanjĩra oe maĩ nĩ maitagĩrĩra. Bwana Kimani, reke nĩ tũgũka kũrĩ we, wambe ũthondekerwo microphone yaku hanini. Reke tũke kũrĩ we, Bwana Simon, ũhoro wĩgiĩ ta rĩu inyuĩ nĩ mũkoretwo o ta ũguo watarĩria mwĩyũmbĩte mũrĩ gĩkundi, nĩ moguni marĩkũ mũkoragwo namo marĩa hihi mũrĩmi ũngĩ we ũrarĩma e wika ndangĩkorwo akĩona kumana na ũrĩmi wake? Tũrĩ cooperative society nĩ tũhotaga gwetha exporter na tukaria nake the price. Tũrĩ na bargaining power tondũ tũrĩ na matunda marĩ kũrĩ arĩmi, no mũrĩmi arĩ wike nĩ kuga ndarĩ na bargaining power, na maita maingĩ mũrĩmi arĩ wike nĩ ahenagio nĩ broker, na broker ikahota kũgiria mone profit kuma matunda mao. So cooperative nĩ ĩrĩ na role very important ya gwetha exporter na kũbargain a good price, na mo farmers makahota kũgĩa na security atĩ nĩ makũgĩa na thogora mwega wa matunda mao gũkĩra rĩrĩa mũndũ arendia arĩ wike. Ĩĩ. Bwana Kimani, thaa ici mũgambo waku wĩ sawa kabisa. Ngugaga kũrĩa niĩ njarĩirwo mathioya gĩtugĩ na kũndũ gwĩtagwo mĩhũtĩ rĩ, onakuo kũrahanaga o ta matũra marĩa mangĩ makĩrĩ na thĩna wa mbura. Na njuge mami nĩ ũmwe kana baba nĩ aciari akwa nĩ amwe arĩa marĩmaga gĩtene na matiĩkĩrĩire mũno maũndũ marĩa tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria ta ma kũhota gũtaũkwo nĩ rĩera wega makĩria. No ngwenda onao toguo mũrĩmi ũyũ wĩ haha kugĩte na ndĩgwĩciria onake no mũikangi matukũ nĩ agĩkoretwo kuo. Nĩ wega gũtigĩrĩra nĩ gĩthomo kĩu nĩ tũrathomithia arĩmi o hanini o hanini, arĩa megwĩtĩkĩra nĩ mahotaga gũcenjia acio angĩ. Na arĩmi nĩ meringithanagia mũno kana nĩ megerekanagia mũno, mangĩona mũndũ nĩ areka ũndũ no koneka nĩ wagĩa na umithio nĩ mendaga gwĩka ta mũrĩmi ũcio. No ho nĩ ngwenda kwaria kaũndũ kanini kegiĩ andũ aya anini nao arĩa rĩu mena ũhoti wa kuona ta rĩu thimũ ici twĩ nacio smartphone, ũngĩhutia harĩa igũrũ nĩ gũkwĩra rĩera ũrĩa rĩgũtinda ona ũtegũtinda rĩngĩ ũkĩũrĩrĩria maũndũ maingĩ. Nĩ wega onao arĩa marĩ taũni-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ matige gũtigĩra arĩmi kana aciari ao jukumu yothe ya gũtua matua ma mũgũnda, tondũ no ũrĩgĩtio mbia ona ũrĩ Nairobi nĩ ũkwĩrwo kuma na aruti a wĩra erĩ ũmũthĩ na wathiĩ gũgwa kũrĩa kaĩ mbembe iria twahandire mũkũrũ ũtanakĩkohorera cigana ũna akwĩrĩra na nĩciorire ciothe ona mbegũ ĩyo rĩ twaheirwo ĩtarĩ njega. Koguo arĩa mena information mostly andũ arĩa athomu na arĩa maumagarĩte nĩ mamenye nĩ jukumu yao gũtigĩrĩra nĩ matara aciari ao marĩ mĩgũnda-inĩ, gũtigĩrĩra nĩ magĩa services iria mabatiĩ kũgĩa nacio nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũyũ ũngiumĩra wa gũbatarĩkana kwĩhĩkahĩka makamateithĩrĩria na mbeca, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe naguo ũhĩngĩcaga arĩmi, makamateithĩrĩria kana makamakombithia mbeca nĩgetha ũndũ ta ũcio makahota gũthĩngĩcĩra maũndũ ta mau ma kũgũra mbegũ, ũhoro wa rĩmba, nĩgetha arĩmi makahota gũkorwo nĩ mahiũka makĩria. No njuge ũrĩmi ũcio wa gĩtene ti mũũru tondũ nĩ ũmateithagia na njĩra ĩmwe rĩrĩa gũgakĩra, no ti kuga atĩ ũrathi ũrĩa ũkoretwo wa rĩera nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ wrong, ũhĩngĩcanaga rĩngĩ o hanini mũno no 90% ĩkoragwo ĩrĩ correct. Koguo nĩ wega ithuĩ twĩna information na tũrahota ku understand information wega tũgatarĩria aciari aitũ na arĩmi arĩa tũrona hihi matangĩhota ku understand atĩ ũrathi wa rĩera ugaga atĩa, nĩgetha magataũkwo nĩ makinya marĩa makũhota gũkinyũkia. Thengio mũno Bwana Kimani na Bwana Simon. Aya nĩ ataaramu kũrĩa mĩgũnda-inĩ marathiĩ na mbere na gũtũtarĩria ũrĩa ageni arĩmi magĩrĩirwo gũkorwo makĩharĩrĩria. Kwa ihinda rĩrĩ reke ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitanĩre na Gĩcimo. Nĩ ngatho Gathoni nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa ikereka rĩu na ataaramu oro ũndũ ũmwe na mũrĩmi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mbere ya tũcokereirie na Paul Mũrage, ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua Simon Ngure nĩgetha nake atũhe uge wa arĩmi a kaunti kana arĩmi a kaunti ya Nyandarua. Nĩ ngatho mwĩroreri ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũyũ wa Karibaribi na gũkũ nĩ Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, na o ta ũrĩa ũrakĩona thutha wakwa nĩ atĩ mĩhang'o nĩ ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda. Arĩmi nĩ marokire mĩgũnda-inĩ kũhanda tondũ mbura nĩ ĩgĩthiĩte na mbere na kura, na haha ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria na arĩa amwe arĩa makĩnyitĩte itemi thĩinĩ wa mĩhang'o ya mahanda mũthenya wa ũmũthĩ. Ria na marĩtwa maku ũtwĩre atĩrĩrĩ, mbura nĩ ĩringĩte, mbura ĩno rĩ mũramĩnyua na mĩtwe kana he ũndũ mũreka mĩgũnda-inĩ? Mbura ĩno nĩ twĩna mũnyaka nĩ mbura ũkiura nĩ tũhandĩte na nĩ tũrathiĩ na mbere kũhanda mbembe indo ciothe kwĩharĩria, koguo mbura nĩ ĩrathiĩ wega. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mbegũ cia kũhanda, bataraitha, mathogora nĩ mathiĩte igũrũ na nĩ mũrona mbegũ iria cigĩkinyanĩirie ikĩro kana iria cigĩtagwo certified? Mbegũ nĩ tũrona, no ũgakora rĩngĩ mbegũ imwe nĩ irakinya handũ, okorwo nĩ ta mbembe tũrenda mũno ĩtwo 41 41 safo, ũgathiĩ ũkamĩaga matuka-inĩ, marambĩrĩria maratwendagia makahaicia ĩgathiĩ igũrũ mũno. Otherwise ũndũ ũhoro nĩ ũrathiĩ oro wega na no tũrageria gũkĩhanda mbura ndĩgakĩũre. Reke tũkorwo tũkĩaranĩria na mũikari wa mũico na mũrĩmi o kuma gũkũ itũra rĩa Karibaribi. Ũcenjia wa rĩera rĩ nĩ ũthiĩte na mbere na mũno na kũhĩngĩca arĩmi. No uge kĩrĩa ũcenjia wa rĩera nĩ ũratũma ta rĩngĩ imera cigakorwo cikĩũra, na no mwende ta rĩngĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria arĩmi na kĩndũ tũgwĩta information ĩgiĩ mbura rĩrĩa ĩgũka, kana nĩ nene kana nĩ nini, na hĩndĩ ĩrĩa arĩmi mabataire nĩ gũkorwo makĩhanda. Nĩ wega bwana Werũ wa Mwangi, ũhoro ũcio nĩ wa ma atĩ arĩmi matikoretwo makĩhota kũrũmĩrĩra mahanda ũrĩa marakoragwo hau kabere, nĩ tondũ ũcenjia wa rĩera nĩ ũcenjetie mũno. Tene andũ makorwo meharĩirie mweri wa ĩrĩ, makorwo makĩmenya mbura ĩraringa mweri cigana, no thaa ici andũ amwe ma thĩinĩ wa mitandao magakwĩra atĩ ĩno ĩgũkorwo ĩ short rainfall kana ĩgũkorwo ĩ mbura nini, ĩ mbura nene. Rĩu arĩmi magakorwo nĩ atukanĩre ũguo, na ta ũrona makĩhanda gũkũ marahanda o kũbahatisha, ti atĩ nĩ maramenya kana mbura nĩ ĩgũthiĩ na mbere, gũtirĩ mũndũ ũramera. Ũguo no twende thirikari ĩhũthĩre andũ arĩa makoragwo nao ground-inĩ nĩgetha makera arĩmi ĩrĩa mekũhanda, tondũ kaũndũ kamwe bwana Werũ nĩ atĩ mbegũ icio ũrona cikĩhandwo thĩinĩ wa mũgũnda ta ũyũ nĩ mbegũ nyingĩ mũno, cingĩcoka cituĩke nĩ cikwarĩrwo ciage gũkũra, mũrĩmi ũcio egũcoka ningĩ andĩke andũ aya rĩngĩ macoke mũgũnda rĩngĩ. Ũguo nĩ wega tũgakorwo na information yagĩrĩire. Nĩ ũrona ta tũgũkinya handũ tũhĩmbĩrie ũrĩmi wa kũrĩma na njĩra ya maĩ, tondũ rĩu mbura nĩ ĩtuĩkĩte ya kwaga kwĩhokwo mũno ũrĩmi-inĩ? Indo iria cina mbeca thikũ ici nĩ iria cirarerwo na riũa, ũgakorwo nĩ gũitĩrĩria maĩ njĩra ĩrĩa twĩtaga irrigation na kĩthũngũ, na arĩmi aingĩ tio mangĩhota kwĩhota kwĩcarĩria maĩ. Ũguo no thirikari ĩngĩhota either okorwo nĩ borehole kana okorwo nĩ njũĩ, tondũ ta gũkũ Karibaribi twĩna njũĩ nene ta Karĩmĩ ĩno, ũguo bata nĩ andũ matambĩrio maĩ. Otherwise gũkũ thĩinĩ wa Karibaribi korwo no kũhandwo indo ta mbembe ici mũrona tũkĩhanda na mboco na itũngũrũ na mboga gũkũ no cikũre na njĩra njega kũngĩkorwo kwĩna maĩ ma gũtambio. Okay. Ũcio nĩ uge wa aikari kuma gũkũ mwena wa Karibaribi magĩkiuga atĩ rĩmwe marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya ũrĩmi kana kũhanda, ũrakorwo tarĩ o kũbahatisha tondũ matirakĩmenya hihi ũrĩa rĩera rĩgũcoka rĩthiĩ rĩcenjie mbere-inĩ, tondũ ũcenjia wa rĩera nĩ ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũkĩhutia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene. Kuma gũkũ Thika mwena wa Kiambu kaunti, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thank you Werũ wa Mwangi. Ngugĩte hau kabere tũgũthiĩ Nyandarua, no onakuo no nginya tũrĩgĩthiĩ nĩgetha tũigue uge wa mũikari wa kaunti ya Nyandarua, na mũrage nĩ wakĩiguĩra arĩmi ũrĩa matukanĩirwo. Ona ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, wabici yanyu to rĩu we ũkĩrĩ mũndũ wa thirikari rĩ, na mũkoragwo na wanjĩra mwĩ 47 counties, mwĩ kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya, mũkinyagĩra andũ atĩa kũmahe information kũrĩa thĩ? Wa mbere ngũcoka he referendi ũrĩa ugire, ta rĩu ithuĩ thĩna ũrĩa tũkoragwo meteorological mũno nĩ gũkorwo tũrĩ thin, tũtirĩ aingĩ. Ta rĩu ũrakora director wa Kiambu rĩ, tagwo Karanja wa Mũtũ e wiki. Rĩu kĩrĩa twĩkĩte nĩ gũthomithia andũ a ngirigaca na andũ a cooperative, rĩu twakaga through acio nĩgetha rĩu ũguo rĩ, tondũ ta rĩu rĩrĩ rũhonge rwa UN rwaugire early warning for all, mũndũ wothe akorwo arĩ na information ĩno by mwaka 2027, tondũ tũtirĩ na andũ, tondũ ta rĩu akorwo na nĩ ndacokia ngatho nĩ referend kuga ũhoro wa extension services, kũrĩ nginya ward extension services, no ithuĩ nĩ tũrutaga andũ nginya tũthomithĩtie macibũ athuri a nyumba kumi magakorwo nĩo makũhota kũ-interpret na maratũmĩra lugha ĩyo ĩ ya kũu thĩ ũguo. Ta ũngĩarora Karibaribi rĩ, tũgũkorwo twauga na ndona mbica wega, rĩu matirĩ na ihinda rĩa gũcimba, ithuĩ twana kwenja marenja mathiĩte ũguo, ĩ menjete ũguo kĩrĩ ũguo. No nĩ wega mandĩko twarire ya Friday, mandĩko nĩ marauga mũndũ aringaringe rĩa kũhingũre no ũcarie nĩ ũkuona. Rĩu ona ũtathiĩte harĩ mũndũ wa meteorological rĩ, tũria mũndũ wa ngirigaca, tondũ ũcio tũmũthomithĩtie na nĩ mũndũ wa thirikari, nĩ athomi, nĩ oĩ mbura yaku ya kwao Ya itũra rĩu tuge ta Karibaribi ũguo ũrauga. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, na nĩngũcoka he nĩ gatho nĩ kugĩte na mũtaaramu witũ acokia andũ aya athomu, na nĩ ngwenda tũthiĩ nginya direction ya atimia, nĩo marĩmaga mũno. No interpretation matirĩ na smartphone. Turarora ũhoro wa andũ arĩa mekaga actual farming aingĩ rĩ, nĩ atimia. Thĩ tiga ũguo. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩ, nĩ tũkwenda ithuĩ na ithuĩ tũrĩ njambo anini ũkeraga mũkũrũ waku mbura ũguo yerwo ĩrerwo ĩraringa rĩna atigwo rĩu ũkamũteithagĩrĩria onawe kũ interpret, tondũ ta rĩu ũguo akiuga rĩu rĩ, angĩkorwo no ya gũkũhũrĩra uge gĩcimũ, ndũmĩra mbeca cia kũhanda, andũmĩre gathoni na gũkĩndũmĩra cia mbegũ inyua. Koguo inyuothe rĩ, nĩ ũbataire ona amũteithia rĩ, ũngĩmũteithia imera igĩrĩ rĩ, ithe ndakũra katigwo rĩu ũguo nĩ ahota gwĩka atĩa, tondũ ũrĩmi ũrĩa gathoni auga wega, we are going to agri business, ti ũrĩmi atĩ wa kũrĩmaga oro ũguo kĩrĩa ũguo. No rĩu rĩ, he kaũndũ kangĩ central kangenetie na referee nĩ ũtarĩirie wega, kũ diversify. Mũndũ ena hash avocado mũgũnda, ena irigũ, ena mbembe, ena mboco na ena ng'ombe, koguo nĩ insurance njiganu atĩ ona mbura ĩngĩura nĩkĩo ona andũ central mataturagwo mũno. Ena mbembe agĩkata no me mũndũ nĩ aturagwo tondũ mabebe macio ndũhandaga ũikĩrie ng'ombe, na nĩkĩo ona January nĩkĩo njiguaga mwario ũcio, ngaigua andũ matangĩngenia makĩnjĩra atĩ korwo nĩ aura ĩmwe ndingĩagetha. Nona ũguo no tũgĩkwĩrire mbura ũkorwo ĩ nini na mũndũ wa ngirigaca akwĩra kũringana na riboti ĩyo rĩ, handa ĩno nĩyo ya mĩeri 3 kana tiguo? Rĩu ũguo tondũ nĩkĩo ithuĩ watho witũ ndũngĩtwĩtĩkĩria twĩre mũndũ kĩrĩa kũhanda nĩ afisa ũcio wa ngirigaca na agriculture mũmenye nĩ devolved, no nginya agrovet rĩ, nĩ maragia, nĩ mamataraga. Rĩu nĩ maratarĩrwo kũndũ kũingĩ agĩthiĩ kũgũra no oria atĩrĩ, we wagũra Pioneer na nĩ ya mĩeri ĩna na mbura nona rĩu harĩ mũndũ wa kwĩra. Wa kerĩ, marketing, tondũ rĩu ũguo rĩ, tũronire arĩmi macaya mũno nĩ nyanya ũrĩa arĩmi marĩ na baida nene mũno, ũrĩa rĩu tũrauga arĩmi makenete mũno, no ũngĩigua nyanya ĩkĩendio gĩthũra ciringi rĩ, mũrĩmi agũrĩirwo atĩa? Koguo harĩ nginya timing, na ta rĩu nĩkĩo twarora mũtaaramu etwĩra atĩrĩrĩ, na unfortunately acia itũngũrũ no waigua kũrĩ mũndũ, na nĩkĩo thaa ici tũrĩ na climate change and mental health, mũndũ ũrĩa arathũka mũtwe no imagine wĩroreire itũngũrũ ũguo ũrarengete haha ũguo icoke ciurĩrwo ũcirorete ũguo ake mwĩkũ augire kuona kĩmera ti kũrĩa mũndũ ũcio rĩu mental health yake nĩ ta mũmathai one ng'ombe 10 ũmũthĩ nĩ kuoywo iroywo igũrũ kana tiguo? Rĩu ũguo ũcoke mũthenya ũyũ ũngĩ ingĩ ũmwĩre mtandao wa Narok ndarorire last month, twaruta forecast ũkoragwo mtandao wĩna andũ ngiri na na 25, andĩkire wega akiuga sisi kama jamii ya wafugaji, tondũ twandĩkĩte wiki ĩno gũtiraura. Mũndũ ũcio acoka arora ng'ombe ciake ũrĩa ihana ũguo rĩ, wamwongerera kĩronda kĩngĩ atĩ ona wiki ĩno ti kwega kana tiguo? Rĩu augire sisi kama wafugaji, eh? Afadhali msituambie kutanye ati kutakuwa na jua. Ta rĩu wakorwo mũndũ nĩona mbembe ĩrĩa tugaga nĩ ciatuĩka itũngũrũ rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ stress harĩ kĩrĩa ũguo. Koguo tũmenye atĩrĩ, nginya mental stress ĩno tũrarĩrĩria rĩ, ũngĩkorwo na irio ciaku ikĩũra nĩ stress yaku. Na ũrĩmĩte nginya mĩeri 3. Ĩ rĩu akorwo nĩ mũciari rĩ, andũ o kĩroko rĩ marauga gũtirĩ kĩndũ gĩkumaga thutha, tũtirarega, no tondũ tũrĩ ho rĩ, tũgũtare na tũkauga ũkongerera focus no neno ĩngĩ ya wiki ĩyo ngugaga ĩyo ĩngĩ ya wiki na mũtaaramu tondũ katho tikũgaire atĩrĩ harĩ rĩu nginya ũhoro wa soil conservation ũrĩa tũrĩritainaga mbura mĩgũnda itũ, na nĩ augire ũhoro wa mĩtaro kũiga mulching, tondũ ta rĩu nĩ tũraigua ũru ũthiĩte rũĩ ũgakora nĩ rwa brown na ũmenye ĩyo nĩ top soil ĩrathiĩ. Koguo other than twakũhe forecast rĩ, harĩ wĩra ũngĩ ũkoragwo ũrĩ mũnene mũno nĩ wa mũrĩmi matua nginya management practices acoke abuatagĩrĩre kĩ nĩ kũrĩ na na forum nyingĩ ta cia WhatsApp. Na nĩkĩ kĩratũma ndire ngiuga ũhoro wa atumia? Atumia nĩ mekaga table banking mũno. Table banking nĩ marĩ na ngurubu ciao. Rĩu tũrageria gũkinyia riboti icio through ngurubu-inĩ icio. Karani wao akamba akamera gwatuĩka mbura nĩ ĩkura, rĩu nĩ makũgũranĩra nginya mbegũ. Nĩ ndona kũu ta Mũrang'a kũrĩa Makũyũ kũrĩ na Agriculture Development Services, arĩmi manyitithanĩtio, tondũ ta rĩu chairman rĩ, arĩmi ake rĩ, gũtirĩ ti avocado ti ya matunda tu, tondũ mũrĩmi ũcio arĩ ona mbembe na mboco. Koguo nĩ ndakena nĩ debate nginya ĩrĩa ĩrĩ na our colleagues harĩa, tondũ tũrarirĩtie atĩ tũkamba tũgetĩkĩra ithuĩ tũrĩ meteorological tũrĩ anini ground. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, tondũ ndingĩkĩandĩkwo ta andũ nginya wondi rĩ, tũgathomithia andũ ake, na nĩ ngũria thirikari cia county. Reke ma twina directors 47 mangĩhota, tondũ kaingĩ nĩ twendaga gwĩka capacity ĩgũthomithia nginya andũ acio a extension ũrĩa marĩ interpretaga weather forecast iria marandĩkwo. Honge icio inyitane ciothe. Ndĩaria ta ndũrĩte mĩaka 10 kaunti ya Murang'a na nĩtwahotaga gũthomithia andũ a ngirigaca atĩ nĩ akwaria na authority ta mũndũ wa meteorological. Rĩu arĩa rĩu marĩ ho rĩ, nĩ marenda honge cierĩ inyitane, tũgakorwo tuga tũthomithio kana wakorwo rĩrĩa nake ciama ngũtũme harĩ rĩrĩa mwĩna mĩcemanio ya cooperative, invite andũ a meteorological katigo ĩagoka akarĩria andũ a society. Akamathomithia. He mũndũ ũkũnjũrĩtie kĩũria rĩu, ithuĩ twĩ Nairobi rĩ, ũhoro wĩgiĩ weather forecast tũbatiĩ kwĩharĩria atĩa? Na aingĩ aitũ tũtikĩrĩmaga, andũ aya maikaraga mataũni-inĩ especially, nĩ nyonaga kaingĩ gũkũ Nairobi barabara imwe kwaura rĩmwe gũkoragwo kũhana iria. Rĩu rĩ, wa mbere ndaturirwo mũno Thursday, he mũndũ twarucire harĩa Gĩthũrai, mũthuri wa mĩaka 50 yarĩ makĩria ũguo. Njĩra ĩyo ya gũthiĩ mwĩhoko, umĩte Gĩthũrai ũgĩthiĩ mwĩhoko kwa jeshi rĩ, harĩ mũthuri wagũire mũtaro na acokire kuoneka Friday thaa 9, maĩ magũagũa ĩrĩ ũguo arigĩrĩria ũguo mĩtaro ĩno ũguo. Rĩu ũguo ndaugire o rĩrĩa Mr. Muriuki arekeirie riboti, tarĩu ũtheria wa mĩtaro ũbataire gũkorwo ũrĩ continuous, wa gwetagĩrĩra kĩ ĩkoragwo ũbataire gũkorwo ũrĩ continuous to mwaihũraga nĩkĩ? Nĩ gũkorwo no ta jamu harĩ kĩndũ gĩa siro katigo. Rĩu ũguo rĩu mathiĩ ũguo magatũma gĩthigithigi rĩu kĩa mũthanga igoka igĩka atĩa, no ngĩkorwo ĩtheretio yothe mbere rĩ, maĩ macio matirĩ maikĩ kĩ. No harĩ kĩndũ kĩngĩ, maĩ macio tũrareka more nĩkĩ? Nĩngũcoka rĩu njũke mwena wa taũni, to so unfortunate atĩ thaa ici tũrarĩrĩria ũrĩa mbura ĩ nyingĩ njũĩ ta kũrĩa migoni tũronire, wacoka thutha wa wiki 2 rĩ, gũtirĩ maĩ. Rĩu nĩ twambe na harĩ rũhonge rwĩtagwo National Water Harvesting and Storage Authority. Rĩu o mũndũ tũngĩambĩrĩria mũgũnda waku kĩũmbe, nyũmba yaku, nginya we ũgatega maĩ ito. Ta rĩu andũ marauga atĩrĩrĩ, maica nĩ maritũ, nĩ maritũ, no ũyũ ũngĩamba ũsave mbeca cia maĩ wĩ taũni-inĩ, ĩrĩ gũkorwo nĩ mũratega wĩna gatangi arĩa mahotete gũkorwo magĩikara kwao. Rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro wa mĩthiĩre rĩ, wa mbere bara nĩ tuonete bara nĩ drainage, koguo nginya arĩa maradesign bara rĩ, makaga makamenya maĩ magateithĩrio ĩ makaunithagĩria kũ. Wa kerĩ, gũtheria, na to mwaka thirikari ĩtherie. Ĩigũraga tene rĩ, tũngĩcoka tene kũrĩa gwitũ thũngũma tongĩciairwo mwena ũrĩa harĩa scooter rĩ, nĩ kwarĩ mũthenya wa ũkaigua andũ mathire gũtheria mũnanda ĩ kwaura kĩngĩthiĩ ũguo karabati rĩu hakunja rĩ, tũtige gweterera kaunti atĩ nĩ ĩgoka gwĩka atĩa. Ithuĩ tũtitherie, tũkorwo nginya ithuĩ andũ enyewe rĩ, nĩ wamba watheria haku. Nairobi tũke ngĩũka wĩra ngoka na gĩciko kana Tige ndauga haku ngĩtire, ndindauga rĩu, ndauga atĩrĩrĩ, ta nĩwona ũguo rĩu kĩrĩa ũguo tondũ ta rĩu harĩ handũ ũreterera mũrerorera mũikarĩte ũguo, nĩwona ũrĩa andũ nginya mathiaga accident-inĩ, andũ makona gakarabati gaka nĩ kahingaga. No aigua mwĩna history o ũrĩa twĩrirwo nĩ mwĩna history haha nĩ haunagĩra maĩ. Rĩu kĩrĩa tũrauga nĩ atĩ honge ici ciothe cia thirikari na andũ kĩũmbe, reke tũtherie mĩtaro. Thank you. Na twĩna ndagĩka nini nĩ tũtanaikĩria, ngwendaga kwamba gũikĩria Gathoni mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, nĩgetha magĩkorwo magĩcokia ciũria igĩrĩ kana ithatũ ũguo. Gathoni, nĩ wakĩigua ũrĩa arĩmi marebanga na ũrĩa mabatiĩ gwĩbanga mwena ũyũ ũngĩ? Thengio mũno Gĩcimo. Na tũgĩũka mwena ũyũ ũngĩ, reke nyambĩrĩrie nawe Bwana Kĩmani. Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi areharĩrĩria kana o ũrĩa mũrĩmi arahũthĩra mũgũnda wake, noguo gũkoragwo na maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere na kũhanĩka, na hihi kĩrĩa agethaga mĩaka 10 mĩhĩtũku tikĩo ekũgetha mũthenya wa ũmũthĩ. Guoka nĩ maũndũ ma kũhĩmbĩria ũtaaramu ũrĩa wothe ũrabatarania ũrĩmi-inĩ nĩgetha mũndũ one ũguni, ta maũndũ megiĩ gũtwara tĩri waku ũgathũrimwo, tondũ nĩ ũhũthĩrĩte bataraitha ihinda inene, maũndũ nĩ ũhũrĩte ndawa ihinda inene, maũndũ ta macio arĩmi nĩ mamahĩmbĩirie? Na angĩkorwo matihĩmbĩirie, marathiĩ hathara ya mũthemba ũrĩkũ? Thank you. Arĩmi aingĩ o ta ũguo tũkugĩte nĩ akũrũ, na kaingĩ ma ona ũngĩthiĩ ũmũthĩ arĩmi nĩ megũkwĩra maũndũ maingĩ mũno manahĩtũka na hau kabere. Na njuge arĩmi nĩ twarĩ tũmathomithĩtie ũhoro wa kũmenya ũgima mwega wa tĩri, na gĩthũngũ gĩtagwo soil health. Tĩri wĩ mwega generally nĩ ũkoragwo wĩna hinya mũingĩ mũno wa kũruta irio, no angĩkorwo nĩ ũrĩmĩte ihinda, tondũ mĩgũnda ũguo arauga nĩ mĩkunderu, rĩu kaingĩ mĩgũnda ndĩheagwo ihinda ona rĩa kũhurũka, koguo ĩrĩmagwo ĩrũmanĩrĩirio maita maingĩ, na ũgakora mũrĩmi arahanda o kĩndũ kĩmwe. Na mũtaramu wa Kenya Meteorological nĩ auga atĩrĩrĩ, na noguo ona mũrĩmi mwenzangu akugĩte haha, nĩ wega arĩmi kũgeria gũtukania indo ngũrani, mĩtĩ ĩraingĩria mĩri na rungu makĩria, na indo ta mbembe iria irakũra haha igũrũ, nĩgetha mũndũ akahota gwĩka kĩndũ gĩtagwo leverage kana kuona umithio harĩ indo ciothe. Arĩmi matiĩtĩkĩrĩte othe gũthima tĩri, aingĩ nĩ maraigua kwĩna goro makĩria, na ona ũngĩthiĩ haha Kari Kabete haha ũthiĩ kũrĩa gũthimagĩrwo tĩri ndũgakora raini, ũkoraga mũndũ ũmwe kana ũgakorwo na gũtirĩ mũndũ, tondũ ona ti andũ aingĩ mahotaga kũbuatĩrĩra maũndũ macio. Koguo njĩre arĩmi fertilizer ũmũthĩ kana ndawa ya gwĩkĩra mũgũnda ĩrauma kĩndũ 6,000 kwambata na igũrũ, na rĩngĩ ĩno ya thirikari ĩrauma kĩndũ 2,500 kwambata ũguo. Angĩthiĩ oe tĩri wake kana ateithĩrĩrio nĩ officer ũrĩa tũkugĩte wa ngirigaca, na toguo noguo twaringire counties magerie kwandĩka andũ makũhota kuona arĩmi nĩgetha mamere maũndũ macio, mamoere tĩri, makũrĩhio ciringi 1,000 gũthimĩrwo tĩri, na kaingĩ ũthimagwo o mwaka nĩgetha ũthũrime wone nĩkĩ kĩbatarakanĩte thĩinĩ wa mũmera, tondũ tĩri waku no ũkorwo wĩ mũnoru no ndũngĩhota gũkũria mbembe, nĩ mũnoru gũkũria macani, nĩ mũnoru, koguo no nginya ũmenye nĩkĩ ndĩrenda kũhanda kĩmera gĩkĩ kĩngĩ, koguo nĩkĩ kĩrabatara kuongererwo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩgetha gĩkinyanĩrie ikĩro iria ibatiĩ gũkorwo ho nĩgetha mũtĩ ũyũ wakwa wagĩre makĩria. Na to ũguo tu, nĩ ũndũ wa kũhũthĩra fertilizer rĩ, mbura yaura kwĩ madini mamwe kana umithio ũmwe mwega ũthiaga na thĩ makĩria, nĩkĩo tũrauga ũkona mĩtĩ ĩkũrika makĩria yo kĩrĩa kĩrora na thĩ na ĩkĩgĩkũrĩra haha igũrũ. Koguo arĩmi magerie kwaga gwĩkĩra indo imwe o mũhĩrĩga ũmwe wa kĩndũ, magerie gũcitukania. Arabu tũkĩmenye ũndũ ũngĩ, andũ arĩa mararĩma thaa ici mena mĩaka kuma 60, arĩa aingĩ on average, na mũgũnda no mũnini, ona waciari arĩa marĩ mĩgũnda-inĩ nĩ wega nao matigakome toro, onao marahũke mamenye atĩrĩrĩ, matirĩ na andũ a kũmarutĩra wĩra rĩu. Andũ aingĩ nĩ anini nĩ maumĩrĩte mataũni-inĩ kana matihĩmbĩirie ũrĩmi, mamenye nĩo marĩkoragwo na ihinda rĩrĩa iritũ mũno kwanjia kũrĩmaga indo icio cia o mweri o mweri. Koguo nao mahĩmbĩrie kũhanda mĩtĩ ya mĩkadamia ta ũguo mũrĩmi ũyũ auga, nĩgetha onake ndagakorwo na ihinda inene mũno rĩa gũtinda magĩka atĩa, makĩrĩma. Rĩrĩa ũkũhanda mĩtĩ ũgĩaga baida nene no kaga kũgia tĩri maita maingĩ, tondũ mĩtĩ ĩyo kaingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩna mĩri ĩrikĩte wega rĩ, ona mbura yaura ona rita rĩmwe rĩ, nĩ ĩgũkorwo ũgunyu ũcio no ũkũmĩkinyĩra tondũ mĩri yayo ĩrĩ na rungu makĩria. Koguo ona aciari arĩa marĩ mĩgũnda-inĩ no ndĩmahoe metĩkĩre kwĩyaũra wĩra mũritũ wa kũhandaga indo cia mĩeri mĩnini, angĩkorwo kũndũ kũu no gũthiĩ kũhandĩtwo ĩ kũrĩa kũraya, arĩa me kũrĩa, okorwo mũciari arĩ mũgũnda akomborete mũrĩmo wake kana kĩanda kũraihu rĩ, nĩ ahande mĩtĩ na kũu kuo arona nĩ akwaga hinya wa gũkinyaga kuo, ahande mĩtĩ ya matunda nĩgetha oke ambatĩte oka, okorwo nĩ Nyandarua muone ahande kaba ngohwo, kwĩna apples, kwĩna plums, kwĩna maraika, nĩ ahande mĩtĩ ĩrĩa na pears, mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩmũheaga matunda ona atekũruta wĩra mũno, nĩgetha oke akuhĩrĩirie harĩa we mwene angĩhota kwĩrutĩra wĩra, tondũ onayo labour kana ũrutithia wa wĩra mũgũnda nĩ ũthiĩte ũgĩte ngarama, na tondũ mĩtĩ ĩyo ndĩhũthagĩra fertilizer nyingĩ na ndĩhũthagĩra indo icio cia gũka nyingĩ rĩ, mũrĩmi nĩarĩhotaga gũsave mbeca nyingĩ, na on return toguo, in return toguo mũrĩmi haha auga chairman, nĩ marĩhotaga kwendia marĩ aingĩ na makona umithio mũnene kuma kũrĩ mĩtĩ ĩyo. Yes. Bwana Simon, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩmĩte ihinda inene, ũkĩringithania hihi maũndũ macio tũrauga marĩa mekagwo mĩaka ya tene ta rĩu kũrũmĩrĩra ũrathi kana kũrũmĩrĩra mũtugo ũrĩa ũĩkaine wa rĩera, gũtũra tũhandaga indo iria tũĩ gwitũ nĩcio ikũraga, ũkĩringithania ũrĩmi wa na hau kabere na ihinda-inĩ rĩrĩ, ũngĩtwĩra ũtiganu ũrĩ ha? Ngĩaria ta mũndũ wa ũrĩmĩte kahinda kanene rĩ, wa mbere ũrĩmi nĩ ũrabatara mĩbango tondũ ta rĩu nĩ mũraigua toguo oiga atĩ andũ a 60 nĩo matigarĩte makĩrĩma. Nĩkĩĩ gĩtũmi? Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ ma kũbatara gwĩcirio mũno ũndũ-inĩ ũkoniĩ ũrĩmi, tondũ ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa cooperative kana kĩoneki gitũ kĩa avocado, tũrenda arĩmi mahote ta ũrĩa mũranyandĩkire ka message atĩrĩrĩ, matanya ma arĩmi, na matanya ma arĩmi nĩ mũrĩmi ũyũ arĩme na arĩme ũrĩmi productive ũteithĩtio na mĩena mĩingĩ na ahote kũgĩa na profit njega. Na uma nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩtua kwaria ma kana mwĩcirĩrie rĩu witũ toguo ũrĩ ũhoro wa ũrĩmi wa na harĩa na ũrĩmi ũrĩa tũrabatara kũrĩma rĩu. Bũrũri wa Kenya rĩu twĩna mĩaka 63 kuma twaheo wĩyathi, Na njikĩtie maitho ngona nginya ũmũthĩ arĩmi matirĩ maratuĩka established wega, matirĩ marahota nginya kũrĩhĩra ciana ciao bithi. Ĩĩ. Arĩmi arĩmi nĩ mararuta wĩra mũingĩ na no koneka tũtaramahe profit nene. Koguo method nĩ tũrabatara gwĩciria mũno mũno makĩria, angĩkorwo nginya ũmũthĩ arĩmi no maratara gũthĩna atĩ ndangĩhota gũtwara mwana wake thukuru ta hĩndĩ kũrĩa tarĩ na kũu gwitũ arĩmi, tondũ gwitũ nĩ kwa arĩmi arĩa matarahota gũtwara ciana ciao thukuru moke maheo bursary. Ũkona andũ acio moka itũra igima kũheo bursary ya 2,000 kana 3,000. Koguo ũkona andũ aya maretwo arĩmi rĩ, still matirĩ maratuĩka established ũndũ ũrĩmi ũngĩrirĩrio. Koguo ngona ũhoro ũyũ wa ũrĩmi nĩ ũkwendwo ũgĩe na management very keen. Arĩmi matige gũtũra marĩmaga ũrĩmi ũtaramahe profit mĩaka yothe, gũkinye handũ atĩ ũmũthĩ system ya kũrĩma rĩ, ĩkorwo nĩ so well established atĩ mũrĩmi ũcio wa kahũa rĩ, nĩ akũhota gũteithĩka na kahũa kau gake, athomithie ciana ciake wega, aikare mũikarĩre mwega. Kana ta rĩu ũguo tũraria ũhoro wa avocado, our vision nĩ atĩ avocado ĩngĩrĩmwo ũmũthĩ, arĩmi aya magĩe na mbeca, nginya andũ acio ethĩ morĩte kuma ũrĩmi rĩ, macoke moke marĩme, tondũ nĩ mona ũrĩmi wa kahũa na wa avocado rĩu nĩ productive. Ndiĩ ũkũnjũrĩtie kana ngĩ-compare ũrĩmi wa na harĩa gatene na ũrĩa ũngĩrĩmwo rĩu. Na reke kĩũria kĩu no ũgũthiĩ na mbere na gũtũthathaũrĩra, Bwana Simon, na makĩria o ũguo ũrauga atĩ tũmenye nĩkĩ kĩratũma mũrĩmi thutha wa mĩaka mĩingĩ no aretwo mũthĩni rĩ, tondũ we wĩ kũrĩa matũra-inĩ na nĩ ũhutanĩtie na arĩmi aingĩ, ũtwĩre hihi ũrona tarĩ kĩ kĩngĩkorwo gĩkĩrehe thĩna, angĩkorwo mũrĩmi ũrĩa tũtingĩikara tũtekũrĩa kuga no tũrĩgũra irio kuma kũrĩ we no aratarwo gĩkabũ-inĩ kĩa athĩni. Nĩ ũgũtũcokeria wona twamba gũikĩria hanini. Mwĩroreri, ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Uge Waku, ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Tũikĩrie, wona twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na ndereti.